Thengiũ mũno, tũgacokeria rĩngĩ karĩa mũico rĩa thabarĩ yaku mũgĩtherũka ningĩ tũmũkwanjũ wa mũndũ twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ makora Five Breakers kwa Jaja na UBN kana Lubricant na gĩũkire tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaria maũndũ megiĩ mbeca tũkorwo tũkiuma hanini maũndũ maratukorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ ũrakorwo tũgĩkĩhĩtũka twakĩrwo ngiri nĩ kweherio system-inĩ kana nĩ gũkorwo ĩrĩa ngũrũ ĩkorwo ĩgĩtiga kũhũthĩka mweri wa ikũmi yakorwo ngiri ndagĩtarĩ ũrĩa gũkorwo tũgĩcenjia kana ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgunĩka anyway tuma hau reke tũcoke kwĩ ndagĩtarĩ rĩ gwenda tũririkanie rĩngĩ ona ihenya thoko-inĩ iria tũrakorwo tũkĩgũra kana tũkĩendia UBN na ũrĩa tũrakorwo tũgĩthiĩ ũgũri ũcio rĩ kana thũgũrĩ ĩyo rĩ ũrĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana harĩa ĩkinyĩte rĩrĩ cina thoko thoko inya hau UBN yandĩkithĩtio ũkamba nĩ Starbit X kũu nĩũgũthiĩ gũcenjia UBN ĩtuĩke either ETH na rĩu wĩna either rĩ nĩũgũcenjia either ĩtuĩke thoko rĩngĩ ĩtagwo Finex Box rĩ wona wathiĩ kũu rĩ nĩũgũcenjia UBN coin ĩtagwo Bitcoin na ĩngĩ ĩtagwo Litecoin na ĩngĩ ĩtagwo Dogecoin na ĩngĩ ĩtagwo Finex Box Coin na ĩngĩ ĩtagwo Ether na ĩngĩ ĩtagwo USDT kana US dollar Ether rĩu ĩyo Finex Box nĩyo ĩtwete coin nyingĩ mũno cia gũcenjia ciĩtagwo trading pairs nĩguo ũngĩthiĩ Finex Box rĩ ũkona trading pair UBN to BTC UBN to LTC UBN to Dogecoin UBN to FNB UBN to ETH BTH UBN to FTT icio ciothe nĩ mbeca ciana wega ũguo na tũgũthiĩ kũrĩ mbeca igana kuoya nĩ ta ngiri inya ũguo ũngĩenda gũcenjia tũcoke gũcenjia kinya Kenya shilling US dollar Japanese yen euro ũguo na rĩu rĩ Swift exchange ĩngĩ nĩ kũhota gũcenjeria UBN ciaku to 180 money different types of money yes Swift and then we have BTC rate gũcenjia UBN to ETH na rĩu watu na either kana to Kenya ndio kuwa atĩ kwĩna thoko ũngĩtwara UBN ciaku ũcenjanie ituĩke mbeca rĩu ndĩrakĩra andũ UBN wamenyitire rĩ give me free ambao meige ũguo kinya December nĩgetha bei ĩnyite thoko wona bei tondũ tũngĩthiĩ kũu tũtware UBN ciothe iria twĩnacio rĩ nĩ ũrenda gũcenjia rĩ bei ya UBN yagwa ĩtagwo law of supply and demand ũngĩkorwo na supply na kuga atĩrĩ ũngĩkorwo na indo nyingĩ rĩu tũngĩtwara marigũ ithuothe tware thoko rĩ kwĩ na mũndũ mũragũra rĩ mũndũ ũcio ũragũra nĩ kĩĩ na bei ũrĩa kwenda rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ nĩ gũ-create demand nĩ kuga atĩrĩ kũgĩe na andũ aingĩ mũno thĩ ĩno marenda kũgetha UBN na mabũrũri kwanja andũ ayerũ matũ na arĩa mena matũ ma yellow rĩu erũ na yellow rĩu athũngũ rĩ nĩ marenda UBN mũno tondũ nĩ marona projects ĩno ya Jupiter project ũrĩa ĩrĩ nja kwanja ĩno ya biomedical industrial sector nĩ marakenio mũno nĩyo no tũngĩmatwarĩra UBN tuge atĩrĩ nĩ twekĩra UBN ciitũ ciothe tũngĩ makona ta tũrĩ na ihenya mũno gũcenjia UBN ĩtuĩke dola ona nĩ makuga rĩu rĩ kũhe kĩng'otore kĩa dola no tũngĩthiĩ kahora twathiĩ tũmĩkinye nginya UBN yaku nĩgetha athũngũ mamĩgũre thoko mamĩgũre kahora mamĩgũre na bei ya goro rĩu nĩcoka gũtwara UBN yaku thoko rĩ nĩũkũmenyeria maũndũ guo ningĩra Kenya ningĩ kũrĩ andũ maroneka rĩu nĩ makorwo kuga mũno rĩu kũrĩ andũ marathire BTC makendia UBN ciao makauga marenda kũruta mbeca icio o mũndũ BTC rĩ nĩ ĩkoragwo na watho wayo ũkauga atĩrĩ ndũkambe kũgeria kũruta mbeca icio mweri ũtathirĩte nĩ kũgeria gũgũteithia rĩu mĩero mathiĩ kũruta mbeca mweri ũtathirĩte makarehe mũno makambia gũcambia exchange atĩ nĩmũraire mbeca nĩ ndĩratwarire UBN ciakwa kũu ndĩrendia ndĩrakorwo rĩu no igondo Kenya na ũngĩoneka
imagabe gũcambia kinya andũ ethĩ Singapore no ũngĩoneka tũrĩ ũkiuga maũndũ macio rĩ andũ no marona ũrĩa ũrandĩka wahota kuona mũndũ atĩ rĩu rĩ no ngũteithie rĩ ndũta mbeca ciaku na nĩguo andũ maraiywo andũ atĩrĩ takĩrĩa rĩ nengera cabi ciaku cia kĩbeti ngũteithie wamũnengera cabi ona UBN iria cirarĩ kũu ciothe ikahatwo no rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ ũrahatwo UBN ũcio nĩ mũndũ wa mũhang'e tondũ handũ athome ũrĩa BITDC ĩkaga rĩ arathiĩ kwenda kũruta mbeca ciake BITDC cia mweri ndũthirĩte agetha mũndũ ũgagũthiĩ kũmũteithia mũndũ ũcio aramũteithia ti mũndũ wa BITDC ũcio nĩ mũndũ mũici na maramari no nĩ aramenya atĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ nake mũkoroku mũno mũbatari rĩu mũndũ ũcio rĩu wamenyeka rĩ andũ wĩ mũndũ mũkoroku rĩ na andũ mũndũ wakauga atĩrĩ nengera cabi ciaku ngũteithie niĩ ndutaga wĩra BITDC ũngĩmenya atĩ niĩ ndutaga wĩra BITDC wona mũneti ciaku rĩ cabi icio rĩ cia kĩbeti rĩ mbeca ciaku igakĩhandwo koguo andũ a Kenya mwĩmenyere mũno ndũkonanie rĩu ũkorokire mũno tondũ kũrĩ mũndũ ũgũka kwĩra atĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ kwĩrĩ thĩna mũno rĩ niĩ ngoragwo ndĩ wa BITDC ndũmĩra cabi ciaku ngũteithia rĩu rĩ he pita na koda nyita he ũndũ uga nĩ strategy na pairs trading pairs tũcokerera na ũtũhũthahũthĩrie ngwĩraga gĩthũngũ gĩkĩ rĩmwe nĩ kĩritũhaga na waheire mbeca ici nĩwamenya waheire nginya andũ a kũrĩa kuma kũrĩa gwitũ Kandara Kaũndũ-inĩ na ciothe tukĩmenyaga gĩthũngũ gĩkĩ nĩ kĩritũhire we ona gwitũ Kaũndũ-inĩ kũrĩa gĩtũma no tũrahe tũkĩre Kaũndũ-inĩ nginya okay trading pairs takuga atĩrĩ nĩgetha ũcenjie mbeca tuge tũthiĩ na gĩthũngũ gĩkĩ gĩa kawaida gĩa Kenya shilling rĩ no mĩcenjie ĩtuĩke dollar rĩu rĩ nĩyo ĩtagwo trading pair Kenya shilling to dollar kana hihi no mĩcenjie Kenya shilling ĩtuĩke Tanzania shilling ĩyo nĩ anaga trading pair okay rĩu mbeca ici cia computer nacio rĩ cihana ũguo Ubicoin no mĩcenjie ĩtuĩke Bitcoin rĩu nĩgetha ũcenjie ũtuĩke Bitcoin rĩ no nginya wĩkĩre trading pair uga atĩrĩ Ubicoin to Bitcoin niĩ ndĩrenda Bitcoin rĩu ũngĩkorwo ũrenda Bitcoin rĩ ũgekĩra Ubicoin ciaku rĩu logo Phoenix box rĩ ukauga atĩrĩ ndĩrenda Bitcoin wekĩra Ubicoin 1,000 kana 10,000 kana 1,000 nengera Bitcoin rĩu ũkagĩa mũndũ na wĩna Bitcoin na nĩarenda Ubicoin ũgacenjia ĩyo nĩ trading pair na kuga atĩrĩ ndĩrenda Ethereum na Ubicoin 500 na ndĩrenda Ethereum na rĩu rĩ Ubicoin yakwa kwendia cigana ũna ndĩracenjania na Ethereum cigana ũna nĩ mũndũ wĩna Ethereum rĩ akona Ubicoin agakorwo na Ethereum angĩkorwo na kĩĩ rĩu tũngĩthondeka trading pairs icio nyingĩ ta ngiri igana trading pairs 100 rĩu andũ nĩ makũhota gũcenjia Ubicoin na mbeca ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno yes na rĩu thoko ya Ubicoin ĩgathiĩ haica ĩkorwo ĩkĩgacĩra na rĩu ndagĩtarĩ thũgũrĩ ĩno yothe rĩ tũkoragwo tũrongoreirie kĩndũ kĩmwe na nĩ ndikara ngĩmaririkanagia atĩ nĩ twahota gũkorwo twĩna ndawa tũhota gwĩthondekera ndawa nĩguo na nĩ twagia mbeca nyingĩ atĩ ũraigua atĩ mũndũ nyahingĩro nĩ twauma tũthĩni-inĩ tũu tũnini naiguire mũndũ gakĩnja ithima cika ndogo ndogo tũmĩthokea tũhera tũmathĩna tũu tũnini rĩu ngatĩũria atĩrĩrĩ hau rĩtwa rĩtwa twĩra eroreri itũ na njĩra ya wandandũku mũbango ũrĩa mũnene biũ rĩ ũkorwo wĩ gũthondeka tatarĩrie na twĩra ĩtagwo Eureka 1 Biomedical Industrial City BMIC ũguo atĩrĩ nĩ mũciĩ mũnene wa ũrigitani na nĩ mũciĩ mũnene wa ũthondeki wa ndawa na indo iria ciothe citũmĩkaga thibitarĩ-inĩ rĩu gwaka mũciĩ ũcio rĩ nĩ ũkũbatara mbeca nyingĩ mũno bilioni ta 3 cia dola Kenya shilling bilioni 800 okay yes so rĩu no icio nĩ mbeca nyingĩ mũno mbeca icio ndũngĩcikoragwo kũndũ gũkũ Kenya tondũ nĩtwathondeka ona icio tũrauga cigĩtwo na makũnia bado itingĩkinya rĩu nĩ mũciĩ ũkorwo wa eka 4,000 acres ũndũ ũrĩkoragwo thibitarĩ iria ciĩ igũrũ mũno ũndũ ũrĩkoraga iganda cia gũthondekera ndawa ũrĩkoraga kinya university rĩu wĩra ũcio rĩ nĩ kwambĩrĩria maybe 2023
23-24 twamba kũrĩkia maũndũ maya mangĩ tũreka ma Jaja mawaka ma kliniki na kutwera ma university rĩu hau nĩho mũico ĩtagwo flagship project. Green harĩ cia ĩka rĩ nĩ mũgũnda mũnene mũno na kũrĩa nĩmera mũgũnda ona gũkũ kĩrĩa nĩ mũndũ ndĩretagĩra mũgũnda wa ĩka 6,500 acres. Rĩu rĩ project ĩyo ĩkũbatara mũgũnda ũcio na yapo rĩ ĩtuĩke mũciĩ wa gĩthomo ĩ mũciĩ wa ũgĩ tiga ũguo ta Nairobi twakĩte kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũciĩ wakĩtwo specific wakĩirwo ũgĩ na ũgĩ ũrĩ nĩ ũgĩ wa ndawa na ũrigitani ndawa na ũrigitani tũguo tũngĩka thibitarĩ ta ithano cigana Kenyatta Hospital mũciĩ-inĩ icio no kĩigua nginya nĩ mũgũnda mũnene thibitarĩ ta ithano thibitarĩ ĩmwe ĩkorwo nĩ ya mĩrimũ ya ngoro ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ ya tombo neuroscience ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ ya higo ĩngĩ nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ orthopedic ĩngĩ nĩ mĩrimũ ya ciana pediatrics na ĩngĩ nĩ ya maitho ĩtagwo maitho na ngingo na matũ ENT. Rĩu gũkorwo na thibitarĩ ta ithano ũguo na nĩ thibitarĩ cina mbeca kũigana nĩkĩo UBICO twathondekire nyingĩ rĩu bilioni 3 twekĩrĩire biomedical center nĩgetha gũtirĩ mũndũ gũkũ Kenya ũkarwara mũrimũ tũrigwo nĩ mũrimũ na thibitarĩ na rĩu mũciĩ ta ũcio wakĩtwo rĩ nĩ ũgũthomithia andũ aingĩ mũno tondũ no menya mũno mũciĩ wa ũgĩ kũguo rĩrĩa andũ araija rĩ andũ arĩa othe mathomire thukuru makĩaga wĩra rĩ tũmonera wĩra kwa magana rĩu andũ marĩ na ma PhD gũkũ makoragwo gũkũ magĩte wĩra arĩa angĩ mathire mabũrũri maya mangĩ makĩaga makĩrĩa gũcoka gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekĩtwo genetic engineering plant genetics human genetics moyagwo nĩ andũ a Japan marutagwo haha kĩrĩa JKUAT rĩu ũgĩthoma icio molecular biology plant genetics animal genetics ona ndũhurũkaga ũkoragwo woetwo nĩ andũ a Japan ũgathiĩ kwao kũmata andũ acio tũthiĩ Japan thank you so much give us back our people tũhote gũkorwo tũramarĩha mĩcara mĩega nĩguo UBA nĩgũkĩta rĩu that 3 billion ka UBA nĩgũkĩta wĩra ũcio na rĩu twathondeka ũguo gũkũ bũrũri ũyũ wothe kũringana na thĩna wa ũrigitani na rĩu arĩa mariganĩtie na ithuĩ andũ a Tanzania rĩ marehage andũ a gũkũ ona arĩa kũu kũraihu ta Nigeria andũ marĩ na Senegal onao makarehe andũ a gũkũ rĩu gũkoragwo Kenya nĩkuo mũciĩ wa ũrigitani thĩinĩ wa Africa na nginya harĩa tũrĩ America rĩ tondũ Kenya gũkĩrĩ ũthaka mũingĩ mũkĩona nĩ moka gũkũ ũguo tũtametĩte kwĩrorera nyamũ kwĩrorera irĩma moka tũtametĩte nĩ ona tũkĩte makĩhurũka gũkũ tondũ kũrĩa mĩciĩ ya gĩthaiga na karegi rĩu rĩ handũ hamwe ũkage o ũguo tũkwĩrorera indo rĩ nagoka nginya ũrigitani ũgakorwo nĩ mũciĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ĩtagwo wellness kũrĩ kũndũ kũmwe tũgwakĩra kinya thũgũ ta cio rĩu tũgũkorwo na kũu Laikipia rĩ nomenya kwĩna mĩgũnda mĩnene mũno ĩkoragwo na njogu ĩkoragwo na zebra nyamũ cia gĩthaka na mera ranches na kũu nĩ athũngũ mendete gũciona mũno mendete gũikara na nyamũ kwĩrorera kũrĩa maitho rĩu rĩ acio mokaga kũrĩa maitho rĩ matigĩũke mũciĩ ũyũ witũ rĩu magĩtũkĩenda kũgũra mũgũnda ũcio wa ngari ithatũ ũciona hau tũmũrutĩ ũhakanĩte na ranch mĩgũnda mĩnene mũno ĩrĩ na nyamũ cia gĩthaka na rĩu nyamũ icio rĩ no tũcirehagĩra kĩmũgũnda-inĩ kĩu witũ handũ athũngũ marĩthiaga gũkira tondũ mokire kũhona mokire ũrigitani na wĩra wĩtagwo na gĩthũngũ medical tourism rĩu kwĩna gĩtagwo wellness tourism kwĩmĩkire kũu na rĩu magacoka magoka tuongerere tourism ĩngĩ cultural tourism rĩu nĩgetha Kenya gũtuĩke nĩguo bũrũri ũrĩa ũthiagwo andũ mangĩenda kũhona rĩu rĩ hau andũ moka nĩguo mahone rĩ na ithuĩ nĩho twahonera nĩ ũndũ wa mahinda maingĩ rĩu nĩguo ndorera kamera ĩyo ũgĩtũre kiugo kĩa mũico na ũgĩtũre ũrĩa tũgũkorwo tukĩgura na UBN wiki ĩno kamwe tucumanĩtie na wiki ĩno ĩngĩ rĩu wĩrorere weka wĩra UBN wĩna mũnyaka abokinye UBN wĩkinye kũgũrwo nĩ rũmbo tondũ kũrĩ andũ mena mbeca gũkũ bũrũri thĩno makũmĩoya na makũmĩoya na mbei ya gũtũ ti mbeca magĩte ndũgona mendia raithi
ndũkendie UBN yaku ũkio ũguo na tũkwenda UBN ũkamĩtũmĩra gwĩka maũndũ maku manene December hakuhĩ wakenia atĩrĩrĩ UBN nĩ tũkwenda ũrĩa akorwo ndwĩ na UBN we no ũgũre ũmĩgũre rĩu ũmĩgũre ũthiĩ thoko-inĩ ici twagweta ũgũre UBN acio magatĩrĩ magũrĩre ũmĩgũre yothe nĩgetha maikare matarĩ ningĩ rĩ angĩkorwo wĩna maũndũ gĩkũrĩa tũkũhũra thimũ 0755-844-017 ũhũre thimũ nĩ ũteithio na ningĩ nĩ ũkũria nginya Jumatatu iria tũkoragwo nacio nĩ ũkoragwo na gĩthomo kũrĩa office. He kaũndũ kũndũ madirikania email na magũrũ gũtũma idea ciao he idea tũngĩrĩte mũndũ wĩna business idea kana kaũndũ ũrenda gwĩka na nĩ arabatara mbeca iria tũrakorwo tũkĩmahe cia kwambĩrĩria biacara ĩyo. Ũmwĩre wamĩrĩrie magũtũma idea ũguo info@ubrica.com info@ubrica.com tũma email na tũme idea yaku wahota kwĩnyitĩra ngirigana cia UBN cia gũgũteithia gũtwara idea yaku thoko. Thengi mũno ndagĩtarĩ. Mũrori nĩ wakĩigua atĩ nĩ ũraheo ngiri igana cia Ubricoin kana cia UBN ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara ĩyo ũkoragwo ũkĩrirĩria kana idea wĩnayo ya mwanya nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ tũkorwo tũkĩmũtondia tondũ ũguo nĩguo tũkaga haha gwĩka kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Sagas mwena wa Thika Road nĩho tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nginagĩrĩria Mwaro Gaceri the presenter na DKJ makorwo makĩgoca kĩrĩu kana makorwo makĩgoca kĩrĩu na niĩ mwena ũrĩa wa John Mware na niĩ thiĩ nganyue kĩrĩa atigia kũnyua ũcũrũ na niĩ thiĩ ngone nĩkĩ ndakorwo ngĩtigĩrio nginya mũthenya wa rũciũ Ngai enda rĩ ndũkĩme gũkumia aya